na nĩ ngatho mũno kũrĩ Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia ikereka rĩu rĩa mohoro na maoni marĩa magĩkorwo makĩheanwo. Ngwĩciria no tũkĩrũmĩrĩire wega ũrĩa andũ marakiuga nginya mwĩroreri na nginyagia harĩa tũkinyĩte tũtirĩ tũragĩa na andũ hihi monanĩtie mwĩhoko mũnene mũno na DSS. Itakĩrĩ ndamenya kana nĩ ũtaũku ũtarĩ ũragĩa ho kana nĩ atĩa, na he kaũndũ ingĩenda hihi tũrutanie wega nĩguo tũtigagĩtige kaũndũ kena njiriri haha tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. Na Professor no nyende nguhe kanya gaka, thĩna mũnene mũno wĩ harĩ mbeca kuma mbeca kũgerera kwĩ DSS kũgerera gwĩ cooperative kana mbeca gũthiĩ direct he mũrĩmi citekũgerera he cooperative. Gwĩciria thĩna mũnene na ngwĩciria Chamani kũgwetete he circular arutirwo, na circular oigĩte mũrĩmi arĩhagwo within 5 days na akarĩhwo directly, na maũndũ marĩa Chamani atũgwetera rĩ hatarĩ direct nĩ kuga hatarĩ kuga direct rĩu cia rĩu thothe makarĩhwo ciao na makaneo ciao anyita. So hau nĩho ũhoro rĩ, no maũndũ marĩa Chamani explain why that is not feasible. Okay, na nĩkĩo maroiga ũrĩa DSS irarutaga wĩra mbere rĩ continue. Nĩ Chamani tuko ũrĩa irarutaga mbere rĩu nĩ kuga mbeca igathiĩ cia arĩmi igathiĩ to rĩu ũrĩa iratũmagwo thothaati yake akarĩhwo nĩ thothaati. Alright, na hau niho tucokire hihi tutakũrĩkĩrĩirie wega tũgĩthiĩ gũikĩria na twakorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ daktari, angĩkorwo rĩu nĩ ũgũciona direct kuma gwĩ cooperative tuge direct kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũrakũrĩha ti cooperative, no ũhote kuoya ngombo? Ndũngĩhota kuoya ngombo gwĩ society. The best thing nĩ mbeca ũguoya for me 20 DSS ithiĩ through society, then society rĩu ĩkĩnamenya kĩrĩa kũrengera mũrĩmi. Yes. Alright. Okay, Chairman, ndenda twĩkĩrĩrwo mbica haha ũguo ya kuonania ũrĩa maũndũ maragĩkoretwo hau gabere na ũrĩa rĩu makĩhana ihinda rĩrĩ. Na hihi no ũtwĩre harĩa ũrona hena ngũrani, ndiĩ kana nĩ ũrahota gũkinyia maitho harĩa. Ũcio nĩ mũcoro wa mbere wa kuonania ũrĩa mararĩhagwo mbere before DSS gũka. Hakĩrĩ na mũtaratara ũcio ngwĩciria na mwĩroreri nĩ arakĩhota kuona wega ũrĩa ũrakĩhũthĩkaga gũkorwo ũkĩrĩha arĩmi, na rĩu hena mũtaratara ũngĩ ngwĩciria no twĩkĩrĩrwo ona mbica wengĩ ya kuonania mũtaratara na ĩgĩkĩragwo. Chairman, ngwĩciria nĩ ũrahota gũkinyia maitho harĩa ndĩrona nĩ ũgathagathĩte rĩu no nĩguo mũtaratara ũrĩa nĩguo mũtaratara ũyũ nĩguo ũrahũthĩka, ũyũ nĩguo ũhana ihinda rĩrĩ. Rĩu kũringana nawe Chairman, mũtaratara ũcio ũguo hana rĩ, nĩkĩ gĩbatiĩ kuongererwo kana kũrutarutwo? Mũtaratara ũcio ũguo bana wĩikare o ũguo. Mbeca ciuma ku Nairobi Coff Exchange irĩbwo direct gũ thathaiti ikare thĩ na arĩmi ayo mamenye ũrĩa mekũrĩba kana ũrĩa maorganizagwo, no itikathiĩ direct kũ mũrĩmi direct no tũkũgũithia maũndũ maingĩ. Yes. Alright. Koguo mũtaratara wĩikare oro ũguo. Rĩu ndenda tũmũrĩke mũno ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere tondũ mateta nĩ magĩkoretwo kuo na nĩ maikĩtio nĩ arĩmi. No mbere ndaya mũnjĩtĩkĩrie tu na ndagĩka ĩmwe tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ me haha. Ũndũ wa mbere, Professor, arĩmi marauga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo DSS nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũthĩka, hena ũhotekeku mũnene mũno wa nginya arĩmi arĩa metagwo ghost farmers kũingĩrio thĩinĩ wa system na cartels hau nĩho cigũkorwo cikĩrĩra mbeca. Nĩ ũreteganĩria na ũhoro ta ũcio Chairman? Ũngĩrora process hiyo toni ya kehera rĩ, ti gwĩciria hau hena chance ya ghost farmers gũka, tondũ ũrĩa mareka kahũa kau otaguo Chamani ekugĩte nĩ gakoragwo kena namba karũmĩrĩra ima kana gathĩo ogo nĩ ga Chamani kena kodi nginya gũthi kũrĩhwo na gacokio. Kwa chances ya gũkorwo ghost farmer I think would be very very difficult to have it. Cooperatives iria rĩngĩ citarĩ na waragania fine, and I think gwĩciria hau bwana Kimani na no nĩ Chamani tũteithie tondũ gwĩciria hau akoretwo ethothaatĩ-inĩ
na nä tugire he thothatä itararuta wä ra å rä a kwagä rä ire, na nä kä o tarä ongo nä ta matirahota tarå ciamani å thatharwo na kuo arathatharwo mbeca ciarä hwo ikandå kwo nä ciarä hwo nä mbeca ici rä tie ikarutwo nä getha må ndå woneke atä na mbeca igacoka ikarå mä rä rwo eza ciamani nä arå mä rä rwo å guo no gwä kå ndå kå ingä gå tararå mä rwo å horo å rä kå å cio so no ghost no ä kä rä irwo kahua gagä thä o ä to må rä mi arehe rä nä gå kå menya kana nä ciamani nä me gå kendeka nä å rehire no hatekwo na waragania rä ngwĩciria no hakorwo na chance ya gwĩkĩra ghost irima rĩu rĩngĩthingwo atĩa nĩguo tuone tũthiĩ tũgethaga kĩhonia ngwĩciria rĩngĩhingwo ũrĩa chairman oigire just arĩa macagũrwo gũkorwo me transparent. Alright. Na rĩu also the ministry ya cooperative to make sure they regulate those kind of things. No waragania ũcio trust guo chairman ekugaga that has to be the most important thing bwana Kimani. Na ujoki ngwĩre cooperative system ya bũrũri ũyũ it is the best. Mabũrũri maingĩ mokaga gũthoma na tene athuri makoragwo ho nĩ mahotaga kũruta. There was that transparency na trust na cooperative nĩ njega kũringana na arĩa macagũrĩtwo. Alright. If you don't get a good leader chances you're going to get a very bad outcome. Alright. Daktari njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria gĩkĩ na ũmwe wa kaũndũ kangĩ karĩa arĩmi marateta nĩ ũhoro wako ndikĩ kana nĩ gagĩgũkinyire kana nĩ ũiguĩte nĩ atĩ nĩ maretigĩra data yao ĩgũkorwo ĩtarĩ safe makĩmĩneana. Nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio makĩmĩneana nĩguo maũndũ macio ma DSS marĩnjĩstwo na maũndũ ta macio ũguo? Mbere ya njoke kĩũria kĩu bwana Kimani nĩ ngũragia that kĩrĩa ingĩkĩrwo rĩngĩ nĩguo gwĩ kaũndũ concept tũtiahota kwereithia mũrĩmi ekĩrwo harĩa mũkaroria kawa kauma kwĩ mũrĩmi gakathiĩ kwĩ farmers cooperative kwĩ mira warehouse broker Nairobi Coffee Exchange na Mbaya. Rĩu concept ya ĩrĩa ĩratũma DSC andũ nimone kenia mũndũ nĩ atĩ Mbaya ũyũ agũra kawa mbeca ikabirwo kwĩ DSS directly, then mbeca icio at the same time ikinambiri kundisipitwa ile ikuvirwa na NSC brokers warehousing miras at the same time kuko kwina transparency tita mbere uria twakorwo twina marketing agent kawa kendwa niki akoragwa ina mbia marketing agent wanangie kana na mbia mithenya mingi nginya covid cooperative norona kuguru without now marketing agent ya taifo tutie kurwa nginya tukimenya mbia cia ararengera mũrĩmi mbia cigana mira aramurengera cigana kugo ni gitumiru ni agwa DSS cio rore ni kuramenyeka riu ni kwina transparency riu gugu kuretie hau gabere maraneona gicunje kigana atia ayo othe mandikitwo kwina changes icio percentage icio chairman yaukire nicio mbugira imeno their standard na nicio tuge ni around 7%. But riu ni muramenya mbia ni milioni 10 kugo mundu akarengagirwo kigina gia but mbere wana marketing engine angikaraga na mbia cia kithi cia society nganacio society thi mako imakove do that ambingwite ni irarutwa about for one data you ni shungu siri kwina ino itagwa what do we call it data protection yes no etumike but ndiro na data nginya bangi makoro maina data cia nginya cia arimi na cooperative it may not be a very major issue na nitumire wangiuga ni turenda public awareness tiga andu mati gukinya githwa ndeto imwe igakorwo distorted na imwe tai factual. Yes, in your view dagitari no ferete gukorwo uhoro uyu kinyeire muingi angikorwo hatikire na thina ucio munene taru no egwa chairman agwa kwi maro yandikirwo ni CS cooperative Honorable Oparanya ni to me andu ni marenda kuikara nthi. I don't know kana party ya waziri angakorwo resistance ni regwa politician makiwa ni mwandikiro marwa ta correspond but coffee stakeholders niguo to move forward to ni rona tuki security kwi kaundu tungwa temenjo uguo muno taru twagino kwa tugiciro vora production ya kawa in Kenya is so low ni andu ni marenda mekare nthi tukina chat the way forward na ni tumegwa na kana ni chairman uguo auga andu ni mekare nthi tumenyeka uria gagucoka. Twina so major bigger issues ila affect kawa itarandreswa. Yes. Alright. Yes. Chairman kaundu kangi karia yumiria na nigo tukuhinga nako
wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ ghost farmers nĩ ũhoro wĩgiĩ ũici wa kahũa na atĩ arĩmi marauga atĩrĩrĩ kũgera mũtambo ũyũ nĩ ũndũ wa hihi nginya ũrĩa rĩu kũrĩa mbere kũragĩthiĩ hoka nĩ grading na maũndũ macio mangĩ mothe ũhoro wĩgiĩ ũici wa kahũa wahota kuongerereka nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio? Niĩ kenjuge thĩinĩ wa DSS ingĩtwarithio ũguo ĩratwarithio ũrĩa ĩproposetwo nĩ CS Oparanya ghost farmers nĩ mekuoneka thĩinĩ wa DSS mekuoneka atĩa? Umenye mbeca ciatũmwo direct no ingĩtũmwo through society nĩ ngũbota gũbuata na mĩrũ kilo ciakwa ciarĩ ici na ciathire warehouse ici na ciathire thoko ibano na ciagũrirwo no rĩrĩa mũtũmĩirwo ũguo rĩ nĩ mũkũmenya mwatũmĩrwo mbeca o mũndũ kĩũmbe rĩ ciagĩbuatwo atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩguo thĩinĩ gũkũra proposal DSS ĩrĩbe mũrĩmi tũrenda kũbingũra kanya gakũgĩa ghost farmers na nĩ tũraigire karũgano ka mbeca ithiĩte cia mũcere ithiĩte bandũ ciathiĩ kwethwo ikaga ũguo nĩkĩo rĩu arĩmi tondũ arĩmi nĩ mogĩ nowadays marokĩra na makauga DSS ĩtĩkũrĩba mũrĩmi direct ĩrĩbe gũ chairman wa Kabũa na kĩama gĩake nĩgetha mabuate mbeca cia mũrĩmi. Njoke njuge atĩrĩrĩ thĩna wako wa bũrũri ũyũ nĩ production ona tũngĩthengia mathirĩ ma society gũtena production tũtira solve. Njuge andũ arĩa mararĩba wega mũno ũcio mararĩba 95% na rĩngĩ gwakwa ndĩrĩ ndĩrabota kũrĩba 95% mararĩba kwĩ mũrĩmi wauga nĩ igana rĩmwe rĩa 50 mararĩba 95% kĩrĩa cost running cost yako no 5% mararĩba gũ nĩ ũndũ mena production. Ũguo professor kĩrĩa gĩgũtũteithia mũno ti changes 20% nĩ production ĩrĩa ndĩ nacio kwaria ma kũthaitĩ tangĩcaga na 20% nĩ ũndũ wa production yao. Njoke njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩgũtũteithia kũthiĩ na mbere nĩ gũ protect cooperatives na cooperatives ũrĩa irutaga wĩra tondũ kĩ cooperatives irakomandi 70% ya national production. Professor tũtingĩnjũkũ na production ĩyo agĩkorwo nĩ twendete bũrũri ũyũ na agĩkorwo nĩ twendete kawa ka bũrũri ũyũ. Njuge cooperative kũrĩa macagi-inĩ gwitũ irahold iria ikahold sacco ikahold nginyagia amwe marathondeka nginyagia yogurt na ona table banking magacoka makaofa nginyagia animal feeds. Tũngĩthengia system ĩyo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twa collapse economy cia macagi na mũno gũkũ Mount Kenya. Nĩkĩo ũrona Mount Kenya kĩoneka ta ĩrathũra mũnene wa bũrũri tikwĩra mũndũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ mabutio. So ndĩngĩkiuga atĩrĩrĩ twĩka atĩ the other thing nĩ nyamũ ĩtagwo ownership ya Kabũa. Kĩrĩa gĩgũteithia bũrũri ũyũ nĩ mũrĩmi abeo kanya itemi-inĩ rĩa Kabũa kuma kwendia kuma kũrĩma nginya mũico. Ũmũthĩ ũrĩ rĩa Kĩrĩnyaga korwo kĩrĩ Kĩrĩnyaga slopes andũ nĩ kũbanda marabanda Kabũa ũmũthĩ na distribute ciringi 20,000 na itĩ igana nĩ ũndũ wa andũ nĩ ũndũ arĩmi nĩ manja kwenda Kabũa. Nĩ tũramenya kwĩna mawatho no ndĩngĩ hope professor mũkĩthi gũteithia thirikari tondũ nĩ mũramĩteithia ke coffee board ĩmanage Kabũa tũthengie Kabũa CMA tũthengie Kabũa thĩinĩ wa cooperative Kabũa kamanĩnjĩrwo bandũ bamwe nĩ mũndũ wĩtagwo Coffee Board of Kenya otora macani mamanĩnjagĩrwo bandũ bamwe betagwo KTDA na no kwarĩ na rĩandĩkithia hihi ndiũĩ kana no wĩtĩkanĩrie narĩo chairman rĩa atĩ society citige gũtuo rĩandĩkithia rĩu rĩa atĩ society cituo nĩ ta kambuni ya arĩmi. Kĩtuge kambuni kũringana ũrĩa kambuni ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩmanĩnjagwo na Company Act na cooperative manĩnjagwo na Cooperative Act. Rĩngĩ kwa advantage cia gũkorwo una kambuni na kuna advantage ya gũkorwo una cooperative. Njuge the current arrangement rĩ the cooperative is a non-profit making organization nĩ njega nete na thĩna ĩngĩrorwo ũrĩa yagĩrĩire na tondũ kuna mawatho rĩ ndigwĩciria tũkũbatara gũcenjia mawatho. Kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ nĩ chairman Felix rĩ kũrorwo atĩ nĩ arekire mathabu ma mwaka aramekirie atĩa ũmũthĩ wendia wa Kabũa nĩ online tarũ mũthĩ ndĩngĩbota kũbenia andũ akwa Kabũa karakĩendio mũtambo-inĩ makĩonaga. Ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya ũrĩa Kabũa ĩrabirwo last year rĩ no kũthiĩ Nairobi Coffee Exchange nyamũ icio nĩ cigĩtwo kũndũ kũrĩkũ noguo mũrĩmi ekũ download. So andũ nĩ mathomithio andũ matuĩke meko kĩndũ capacity building mũrĩmi akorwo abote gũtask no kũmathomithia. Kĩtuge atĩrĩrĩ twera nyamũ ĩtagwo technology na Gen Z nĩkĩo tũrauga moke nĩgetha makabota kũ-download data icio ciothe. Ta rĩu gwitũ ndũngĩmenya mũndũ thirikari bandũ arĩa mararĩma kũndũ kũu nĩ ũndũ kĩ maũndũ aya mothe rĩ me mĩtambo-inĩ. Ũngĩthiĩ mĩtandao-inĩ rĩ ũrĩa Kabũa ĩrendirwo last week
na to nä kendio rå cio rä å rä mä korwo kuo hwainä Alright. so thaiti yakwa rä ndä kå ramenya katä rä factory ä na naena rä yuma thoko yendia kaå ndä ngä bota kå benia andå acio atä so andå mangä thomithio maå ndå inacio mothe rä kawa nä kuga gå tä må ndå ä bandå magå twarä ra kawa na gå kå må ndå ikarä te Nairobi nyamå ä tagwo DSS rä ä ramanenjwo nä må ndå å rä kini document icio kana å yes okay yangä gä ciria no twarä re kå må ndå å ngä na batararima alright onokorwo nä må tambo nä ngatho ndenda tå hinge na njä ra ya kå må he o må ndå ndagä ka ä mwe ya kuga ohoro na hihi professor å kiugaga ohoro na ndagä ka ä mwe no nyende kå igua woni waku wa kä honia kä ngä korwo kä hana atä tondå makaya makä re kuo na ona kana hihi karakä onekana tarä kaå ndå kanini kä honia gä gwethwo na njä ra hana atä ndagä ka ä mwe tu. Thank you muno bwana Kimani na njokie ngatho nä gå tå invite. I think discussion ä no ngwiciria yuma nä yathiuga na andå nä mahota kå menya å rä a maå ndå marä a mangä gå ikara. Kä onia kä a mbere in my opinion hena kanya karoka na angä korwo na ndigwiciria kå ringana na chairman aiga haha nä atä principle ya DSS tio ina thä na nä operations ciayo. Okay? Kuo hena twina kahinda tungihota guthondeka kindu kende ngikurikia nakio na no nyende andu othe bururi manyiti horo ni ati bwana Kimani value ya kahua globally ni bilioni $500 bilioni $500. That's about 65 trillion shillings. Stake itu nikai mukanini muno kuna tukirwagira ha turarwa kanogo na chana dia disagree chairman the production okay no twaga ku increase value addition tunywe kahwa gaitu kana twaje gutrida manga acio tugukinya handu hangi na chairman you agree with me. I can tell you price rally jaga muno last year wata kuigua miaka iri kana next year mathogora mothe mekatia baharuruka. So we need to look as a country na ndio go from a very broad need akura kamete ni ili utarutira wira ucio na gucokia kiuria kiro kujoria no wagiro ni kuika ni kumenyithia arimi ni ithui toro kamete ni yahetwo wira ucio. Alright, no kira twekire Kimani twarorire internally how can we solve this problem internally no he kandu tutekire the marketing part tutiariri horo wayo toro kawa gitu gatunywa gukundu kuriku ni ndira kuria the second set of reforms tumenyo tukwendia kahua gaitu. Thank you. Okay, to kahua gaitu ni gold it's like a Mercedes no to marketaga ta tuk yes hau na hoaga ndagitari tukihinga maundu maya mothe kwina mateta kihonia ni kiriko kionia ni andu coffee stakeholders mekare nthi tariu ni msiku andu out there mama kagwigwa DSS ni ndutwira for 2 years koguo ni kurenda andu mekare even the policy makers wasiri andu mekare nthi na mamenye the way forward niguo andu matafukirwe mamenye what the truth tariu ni ona message andikirwo andu matirese kana DSS ni ndutwira but it has out for 2 years. Secondly, we can ngenda kugweta nwamburi our politicians matikage so much excited about issues ya DSS which is okay kwina maundu more pressing tariu ku issues ningenda kwi mbiro siri ingitethi kawa kuriukua kawa even that value addition na gutetheria nginya efficiency in the cooperative. We have the coffee bill, the Senate coffee bill. It has been lying in Senate for mithenya mingi muno nwamburia wa senators bill evitukwe because nipsini avitukwe National Assembly ikivirwa Senate for concurrence niguo itutithio wira maundu ta mama turauga mugote gutetheka. The other one is a cooperative, ingi ni cooperative bill waneo ni renda mamirorie fast track because as chairman arauga Mount Kenya we agriculture based na kaua niko turetie guru niko tuthomete nako turenda kongerereke because nira kwira bwana Kimani twari akumenyerera nitugucindwa ni other counties Bungoma Rift Valley nimse marite kawa muno. Thank you. Alright, asante sana chairman na shugoni ni muno tukihinga maundu maria ungiendekithia mekike na riu tondu rugamiriire arimi ya makuhorerio atia. Thank you muno njuge kira kina bata muno
kuna biro yari ya Honorable Kamau Murango senator wa Kirinyaga ni andikite biro yari njega muno na biro iyo ni ya outline nyamu itagwo Coffee Board of Kenya. Umuthio ni twe biro iyo kurera thire ni ratwikire mutilated na biro iyo yokageka provide CRI tondu taru cooperative nyingi iruga ni irateithiriria murimi production tondu CRI kana Covid Research Institute ni yagwire tondu mbere ya fandago ni arimi no thirikari kiwa ni gufandi neti ya fandire uguo biro iyo gwe yathondeketwo ni Kamau Honorable Kamau Murango biro iyo gwe ari bana ndingiboya atongoria itu a Mount Kenya itiga utuika mutilated. All right. Turenda kawa imanage bandu bamwe nigetha imanage